nĩ matige kũhenio tondũ kwĩ ũhoro pati ya kĩroho na ya mwĩrĩ. Ngai nĩ arĩkĩtie pati ya kĩroho nĩ wahurũkire. Ti atĩ mwĩragwo mũtikarĩe irio mũthenya wa Jumamothi, mũtikarute wĩra mũthenya wa Jumamothi. Tigai gũtukania andũ nĩ matige gũtukania ũhoro wa Ngai na ũhoro wa mwĩrĩ na wa roho. Nĩ megũte andũ mũno. Ngai arĩkirie kũmba mũndũ ũhuanaine na Ngai rĩ, na akĩrĩkia kũmba indo ciothe rĩ, ciambĩkĩire thĩinĩ wake. Rĩu reke ndĩmwĩre, tigai kuga atĩ haha atĩ nĩ tũrĩ ahonoku. Shaitani arĩ mũkinyanĩru mĩthiĩre-inĩ yake. Ngai nĩ oraria ũhoro ũcio arĩ mũkinyanĩru mĩthiĩre-inĩ yake yothe. Nĩ ũranyita mũciare mũtorie kĩ thĩ andũ rĩ tũkarutwo Adamu oka agĩciara Habili agĩciara kĩ. Macio timo Ngai aragia ũhoro wa maciaro marĩa arenda maciarwo. Aragia ũhoro wa maciaro magũtoria ũyũ mũcukani. Na andũ nĩ maikaga atĩrĩrĩ, ingĩrĩ Adamu nĩ ingĩahotire, ndingĩarĩire mũtĩ ũcio, no ũrĩagwo o mũthenya mũtĩ ũcio. Na njugaga andũ akwa, mbũri ciakwa, ng'ondu ciakwa, ndĩronjũragia atĩrĩrĩ, ng'ondu ciaku wacirutire kũ we? Na ng'ondu cia Jesu Kristo akuĩrĩire mũtharaba-inĩ, agĩitwo thakame nĩ ũndũ wa ng'ondu ciake. Ũcoke uge ng'ondu ciaku, we wĩ ng'ondu yaũ ũkiuga ng'ondu ciaku. Na nĩkĩo ũrona Ngai arutĩte mapasta nguo na mabishopu na makibishopu. Nĩ mũraigua nĩ maratharia na mageka maũndũ maingĩ moru tondũ makuire tene. Mũtũraga mũnyuithagio gĩkuũ gũtirĩ muoyo. Mabishopu na inyuĩ mwĩtĩte baba mũtheru, mwĩtĩte Ngai, inyuĩ Catholic mũketa atĩ nĩ inyuĩ baba mũtheru, mũgeta mũndũ ũcio baba mũtheru. Mũrĩ anyite nĩ kĩrumi Catholic. Mwendwa wa Barothi wa THI TV, karibu sana thĩinĩ wa Barothi wa THI channel. Na mũthenya wa mũthenya mũthenya very special tondũ Bilha nĩ mũcoku na ndakwĩrĩte nĩ aroka nĩ ũndũ wa part 2, na part 2 nayo nĩ nditũ mũno makĩria. Nĩ ndũmĩrĩri araheanire ĩgiĩ bũrũri ũyũ na nĩ okire nĩ ũndũ wa part 2. Neno ĩrahutia makanitha, ena ndũmĩrĩri ya mwanya mũno makĩria ĩgiĩ makanitha ne bataire kũmenywo nĩ thĩ yothe. Rĩu ndiũĩ we nĩkĩ hihi ũreka thaa ici, no nyende woe mahinda maku wambe ũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri ĩno tondũ kwahota gũkorwo ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte nĩ ũndũ waku. No wega ngũririkanie atĩ nĩ tũrarugũririe project kũrĩa mwena wa Kitengera, gatagatĩ ga Kitengera na Konza City, iretwo Boston Ridge Kitengela. Project ĩno ĩratarget diaspora. Ũgwandũrĩa mekũrĩa diaspora nĩ project yanyu, no nawe wĩ Kenya tũtikũgirĩtie kũgũra, na nĩkĩo tũramĩta Boston Ridge Kitengela. Boston Ridge Kitengela ĩroima 470 peke yake. Na ndĩracoka ndĩramwarĩrĩria ndĩrera Maina wa Maryland eke wega tondũ ti andũ othe mangĩhota kũgũra cash. Mũndũ ũngĩhota kũgana installment tũramũhe mweke ũcio, no ũrĩhe 200 icio ingĩ ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 3. No urute nuthu, no urute 200 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3. No wega ngũririkanie ningĩ Boston Ridge, wega wayo nĩ atĩ nĩ kũndũ kwega mũno. Nĩ njũĩ nĩ iguĩte Konza Techno City, no hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere wona yarĩka. Rĩu haha nĩ rũgito tarwa Nairobi, tũrona Kiambu rũgito rwa Nairobi, rĩu haha hegũkorwo he rũgito rwa Konza City. Nĩ kũndũ gũthaka mũno makĩria kuma harĩa KAG University Kitengela is around 30 minutes gũkinya handũ hau, na nĩ 50 by 100. Mũgũnda mũthaka mũno. Warĩha cash ũkaheo raffle ticket, warĩha na installment harĩa ũkarĩkĩria ũkaheo raffle ticket. Project ĩno yathira nĩ tũgeka draw nĩgetha nĩ kũrehotanĩrwo ngari
brand new Toyota Vitz oguo wona waheo raffle ticket, it could be you ukainukia ngari yo ya brand new Toyota Vitz ire gakorwo gikirwo draw. So no wega wihika ngiono ngire cash ni wega makiria ungigura tufuroti tuingaingi wina raffle ticket nyingi na no igwa thogora no ngiri 470 mwaje inde mwethere buroti cia raithi na nicio icio nicionekete ciena ready title deed emoko no transfer cigwikwo. Boston Ridge Kitengela no nyende na wigire kuo utuike part ya dole megokorwo kwa diaspora tondu ira target diasporans no ugikorwo wi Kenya tutirakugiria kugura uriganie na andu a diaspora. Otherwise ino ni project ya dole mekuria diaspora tondu maita maingi matieciragio na ni etajire mwa ya kumucokeria ngatho tu mwana ndugama na project cia kwa nyingi ndrona tumuhe Boston Ridge Kitengela. Ogwika atia ni ukuhurira thimo ukuhura na beno yako ya 0798 008 kana uhurire Maina wa Maryland niwe murugamiriri munene wa Maryland. Namba yake ya thimu iri haha ni 0720 203 721 0720 203 721. Boston Ridge Kitengela na yaku wewe diaspora tiramakania hari uri kana we gaf kana wiku fata we nja wa Kenya no na we Kenya no turakuhe mweke tona ungikinukia ngari ti uru. So thank you so much. Imagine ngari ni ya 960 na mugunda wa gura 470 ndona mujino maundu mega ugurite mugunda na ukahota na ngari na gora ukira mugunda haunehega. So tuina Bilha karibu sana tena. Thank you ni undu wa ndumiriri na karibu nigetha tukimulike horo igie kanitha tutihoti kuhutia kanitha hindu ake ni undu wa mahinda. So na nikio igienda tuko tukiriria muthenya wa muthe geithia mwirori wa Barothi wa Thayo TV. Okay. Yes. Ndakugeithia mwirori wa Barothi wa Thayo o hari ori Ngai ni mwega ni tondu ni atuhe ihinda ringi twaranirie na inyue na tuhote kuigua uria Ngai aroiga na tucoke kurumirira uria Ngai arenda niguo turathimwo na tuonekerwo Ngai amurathime inyuothe aria mukuigua na mukwirorera. So hindu ngi nitukiandu kihena ndumiriri ya bururi na njue ndi arikire andu Ngai athia na mbere na kwaria na andu ake o muthenya. So no muthe ngwenda twambe turuthereririe kanitha tuone twa tuhutie horo igie kanitha na niwe kanitha ngirugama na bururi ni warugama niguo undu cio ni undu mwega muno. Yes. Ni ma ohoro wa bururi ndwarikire biyo na ni undu wa mahinda ni twatineirie hau no Ngai enda no tuguthi na mbere no riu o mahinda ma andu aingi ni marenda kumenya uhoro wa kanitha na makenda andu aingi ni marenda kuigua na ni marenda kuigua uhoro uyu niguo mamenye kana ni makaya ni maheni na nie ni njui Ngai ndahenanagia no ni wega andu mathikiririe tondu angoro ni Ngai gonjaririe ni muguthikiria mumenye kana ni Ngai kana ni na ni wega mahinda ni ndiraheanirie uhoro wakwa ndiraiga ni ndambiririe kwaririo ndi munini na hindi yo ndi munini ni ndiraririkana wega ni ndathiaga Sunday school ya andu a Catholic tondu mami witu ndari muhonoku na baba ndari muhonoku no riu twana na ndari wa dini yo yothe riu baba twana ni uria tuthakaga tukerana ithui tugathi Sunday school uguo riu ni ngarumirira twana tuu na rimwe ni twathire tukirutwo uhoro wa Sunday school Catholic ri murio waturutaga ri agitwira uhoro wa Ngai agitwira uhoro wa Ngai niwe mumbi wa iguru na thi uria riu Sunday school irutagwo ni kuma tene ndi mundu wa kuria ciuria na kuma ndio munini ni ndakirire na gwiciria na ndiari mundu ni nyonaga ta itari mundu munini tondu hakirire ndahetwo ri ni ciakirite gukorwo cia mwana ngimuria atiriri Ngai ucio ri uratwira ri aimire ku akinjira Ngai ri Ngai ndaimire kundu niwe mumbi wa iguru na thi ngimuria atiri guciarwa aciarirwo nu akinjira we
we tiga maswali macio kairitu gaka ka Wanyoike ni mamenyete ndi wa Wanyoike makije tiga maswali macio we kairitu gaka ka Wanyoike wahota kuguruka kana okue ni renderirwo guo ngimaka na ngitiga na ngendo horo ucio uringanire meci wehere meciria no ndweherire no ndia waririe ringi na ngikara ngikura na ndakura ri niria ndatuikire mundu wa kwirugamirira ta miaka 12 tondu hau niho ndambiririe gucariria uria ngirugama kana uria ingirugama na kanitha yani kuhonoka gwakwa ndahonokeire gwa Kurino kuu nikuo kiambiriria giakwa Akurino na ni ndarutirwo uhoro wa uthingu muno na ni ngucokeria Ngai ngatho na njuge ni wega ni undu wa kunyumiriria hau tondu ni mandutire uhoro wa uthingu wa mwiri kabisa mandutire ngiwitigira kabisa nginya umuthi uyu na o hindi yo ndi kuu Ngai no anjaragiria no ndahikari ngithi kanitha wa PCA ona kuo no ngucokia ngatho tondu Ngai ni andugamirie muno na ngihota gukinya haha nginyite koguo aciari acio akweri Akurino na PCA ni ndimahete gitio na ona gutuika muciari ri ndari hindi etikagira mwana wa muiritu ehere nyumba munyite hau endaga ature hau hake ona angiuria no oria ciarage ari o kuu riu nie ni ndakinyire handu na mathani ni endire riu nyume tunyitane nake njiarage maciaro twi nake no ti njiarage ngatwarira kanitha irerage hau ndio ni atarenda kumwira njiarage maciaro turikanire nake anjirage yani muthuri na mutumia ri mundu atuika mutumia na muthuri ri ndiri ciao ni omoi ndiri ciao itingiragirwo ni omoi uria maragia riu mwathani ni ndatwaragie nake hatari mundu ungi kuingirira hau ni ahikie nduike mutumia wake na he handu ndiraririe link iyo ingi ndiraiga he handu anjuririe kinja ni witikirite riu kuhikira ngimwira ni uria ndikwiraga ni uriikaga ngimwira hindi ndari PCA akinjuria ciuria icio ciothe ngiukaga na kwambiria hau akianjia kundungata no tungata riu mukiru to ni anjiririe kuheaga thiri nyingi thiri nyingi na DPCA ri ni anjirire nyumeti ni ndaikarire PCA ni na njira njega na aria manjui ni moi na ngithurwo ngituika mungirodi na ngikara wega no he handu Ngai anjaririe kinje riu ni ndenda ume thini wa kanitha uyu na oima ndukae kuthii kanitha ingi o yothe na ni twaciririe muno nake ngimuria atiriri mundu ahota atia guikara atari kanitha na no muhonoku akijia ndakwira atiriri ume tondu ndirenda kwaragia nawe na tutingiaria nawe wi kuu kurio ti PCA iki thini wa makanitha macio ndingihota gukwira undu tondu ndamahe uhoro wakwa ri macoka manyita na hakiri ciao makagarurania uria ndirenda kana ona undu wothe ndaiga niguo ukinyirio ciana ciakwa ri manjagiria kuhe andu na hakiri ciao makongerera makaruta magathomboshania uguo ndiu mwathani ni anjiri uma ni ndirenda gukwariria na ni ndiamenyaga ati kunjariria ni ndiraga ndeciragia no nie kwariria no riu ni ndikitie kumenya nginya hau ni ndikitie kumenya ni ekite maundu manene muno nginya kuri andu angi tondu ni marakihurira thimu makanjira na ni nderirwo uguo angi makanjira ndina miaka 30 njikarite nyumba na no muhonoki ndi makanjira ndina miaka 15 angi 25 na riria maiguire ngiaria uhoro cio handu hangi ni maibuthukire na ona tutiri turonana nao no thimu twaragia nao na angi me bururi wa kuraihu na
ngĩkĩigua no toni nyiki ngĩigua toni nyiki njĩrĩtwo ndigane na kĩ na makanitha maya ma andũ no nĩ ndathire ngĩũragia Ngai atĩrĩrĩ ti ngĩũragia Ngai nĩ athire akĩheaga thiri Ngai anyambagĩrĩria ũhoro gĩtina-inĩ harĩa gĩtina-inĩ ndanyanjagĩrĩria haha gatagatĩ-inĩ na haha nĩho rĩu andũ morĩtwo mambagĩrĩria ũhoro gatagatĩ-inĩ matiambagĩrĩria ũhoro harĩa wambĩrĩirie rĩu nĩkĩo andũ matamenyaga kũrĩa marathi kana kũrĩa mararora tondũ korwo nĩ kwambĩrĩrio haha gĩtina-inĩ rĩ nĩ mangĩkoragwo mena ũũgĩ wa Ngai he ibuku rĩho ngwenda tũthome rĩa andũ mendire gũkinyĩra Ngai na meciria mao andũ makĩenda magĩika tene mbere rĩ ruga yarĩ ĩmwe nĩguo Bibilia ĩrauga andũ othe maragio ruga ĩmwe no rĩrĩa maikarire ũguo rĩ magĩciria na tũmeciria mao ũrĩa mangĩka ũndũ make nyũmba ĩkinyĩre Ngai nake Ngai rĩ Ngai ndahuana mũndũ nĩ aroragĩra ũrĩa hakiri cia mũndũ irenda na ageterera marĩki ũrĩa wothe maroiga no ndagĩka ya mũico nĩ aharũrũkaga kũharagania meciria ma mũndũ nĩ tũthome ibuku rĩu hanini thĩinĩ wa kĩambĩrĩria na rĩrĩ thĩ yothe yarĩ o mwario ũmwe na ciugo itiahĩtanagia itiahĩtanĩtie ciugo itiahĩtanĩtie na gũgĩtuĩka atĩ hingo gwathiagwo rũgendo rwa thama o kũu mwena wa irathĩro athami acio magĩkinya kũndũ kwaraganu bũrũri wa Sinaru magĩtũũra kuo haya ithatũ rĩu tũthi na mbere nao makĩrana atĩrĩ nĩtwĩkei atĩrĩ nĩtũmbe maturubarĩ na tũmacine wega magĩkĩgĩa na maturubarĩ ithenya rĩa mahiga maya nĩ meciria ma andũ ũrĩa meciria ũrĩa megũkinyĩra Ngai na rĩrĩa meciragia tondũ maragio ũndũ ũmwe na makaiguanĩra rĩu makiuga nĩtũcarie maturubarĩ nĩguo twanjĩrĩrie mwako monire maturubarĩ na haha kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ nao makĩrana atĩrĩ nĩtwĩkei atĩrĩ nĩtũmbe maturubarĩ na tũmacine wega magĩkĩgĩa na maturubarĩ ithenya rĩa mahiga no igua hakiri cia mũndũ manjĩrĩria gwaka nyũmba na maturubarĩ ithenya rĩa mahiga rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ we maturubarĩ rĩ megwaka nyũmba ya ngoroba nginya igũrũ nginya ha maturubarĩ rĩ matingĩahotire gwaka kũndũ kũraihu thikĩrĩria ũndũ ũngĩ ningĩ ona rami ithenya rĩa thimiti rami ithenya rĩa thimiti rĩera-inĩ na ti rĩera-inĩ ta ici tuonaga ciĩ gũkũ ndaihu atĩ mathiĩ makinye matu-inĩ marĩa ma buruu makinyĩre Ngai makĩte na maturubarĩ na rami handũ ha thimiti rĩu nĩwona hakiri cia mũndũ ũguo nĩguo mekire na magĩaka na Ngai akĩona ona magĩciria no aroraga ũguo akona nĩmũrenda kũnginyĩra na nĩ hakiri nĩ oheanaga matiũririe Ngai tũrenda gũgũkinyĩra rĩ tuonie ũrĩa tũgũka tuonie tũgũhũthĩra kĩ nĩguo tũgĩkinyĩre matiũririe Ngai na kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte andũ magwe tondũ ũrĩa mekaga matiũragia Ngai mekaga no hakiri ciao ta ũrĩa ndakwĩra Ngai anjĩrire ndamera ũndũ moyaga magekĩra hakiri-inĩ ciao na makanjia gwĩka ũndũ na makanjia kuga hakiri-inĩ icio ciao rĩ makona Ngai ta thĩinĩ wa hakiri icio ciao aya nĩ tũthiĩ hau kĩanda handũ ha thimiti
magicoka makiuga nĩ twĩkei atĩrĩ nĩ twĩakĩre itũra na twake nyũmba mũthiringo ndaya na igũrũ gacumbĩrĩ kayo gakinye o kũu matu-inĩ marĩa mairũ tiga maya ma white marĩa mairũ nĩguo twĩgĩre na igweta tũtikaharaganĩrie thĩ yothe ũguo macaragia ũhoro wa rĩrĩ rekei ndĩmwĩre Ngai macaragia ũhoro wa igweta nĩ igweta macaragia na matikae gwĩkwo ũndũ ũngĩ nĩ Ngai atĩ Ngai ndagoke amatigithũkanie na nĩguo mekire Ngai nake nĩ atũmaga andũ manoge burĩ arekire make nĩwona mĩnoga ĩyo yothe nĩ mwarĩkia nĩ mũkũmenya nĩ niĩ ndombire thĩ na igũrũ atĩ haha kĩanda makaiga atĩrĩrĩ twaima ithano tũthiĩ ithano na rĩrĩ Jehova agĩikũrũka one itũra rĩu ciana cia kĩrĩndĩ ciakaga ona mũthiringo ũcio wacio wa nyũmba agĩikũrũka one rĩu ona gwĩcienda matingĩakinyĩrie tondũ ona harĩa ikũrũkaga one rĩ nĩ igũrũ rĩu mũno rĩu agĩikũrũka na ndĩrenda kuga igũrũ rĩrĩa no Ngai gwatuĩka igũrũ rĩ ti igũrũ rĩ tuonaga rĩa buruu igũrũ rĩa maũndũ mothe agĩkĩona nĩ marĩkia aya nĩguo tuone nĩ aikũrũkire kwĩrorera nake Jehova akiuga atĩrĩrĩ andũ aya merũmwe na mwarĩrie wao othe no ũmwe na rĩrĩ ũndũ ũyũ nĩguo mambĩrĩirie gwĩka na rĩu gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa mecirĩtie gwĩka matingĩgirĩka ũrĩa matuĩte na ũrĩa mecirĩtie gwĩka matingĩgirĩka haya nĩ twĩkei atĩrĩ rĩu nĩ kabineti ya igũrũ nĩ kabineti nĩ ikara thĩ nĩ twĩkei atĩrĩ nĩ tũikũrũkei tũkamahĩngĩcithanie mwarĩrie nĩgetha mũndũ ndakae kũigua mwarĩrie wa mũndũ ũngĩ reke tũtigĩre hau nĩguo tũthiĩ point ĩyo ĩngĩ nĩwaigua Ngai nĩokire akĩmaharagania tondũ nĩona rĩu mwĩcirĩrie wao nĩ watuĩka rĩu ndũngĩgarũrũka nĩ mũndũ kabineti ya igũrũ ĩkiuga rĩu no tũharũrũkire tũmaharaganie nĩguo rĩrĩ ũhoro ũyũ rĩ hau nĩho ndũrĩrĩ ciainire na no ũhoro ũrĩa ũrathiĩ ũingĩrĩtwo nĩ Mwathani hau nĩho ndũrĩrĩ ciaimire ũkĩgĩa wona ndakwarĩria rĩ ũkaigua ũyũ ndaragia tani ũgathiĩ harĩa wa mwari ũkaigua rĩrĩ wetio mũthanga ũkarehe ihiga ĩni wetio rami ũkarehe maturubarĩ rĩu andũ makĩanjia rĩu twaranĩrie nawe wanjĩra ũndũ tũkere tũkoyana tũgathiĩ nake ũyũ makerana kĩamuge ũkaigua ũyũ nĩ kĩamuge magathiĩ nĩkĩ atĩrĩrĩ na gũkũ na ndikwenda gũthiĩ rĩu ũhoro ũcio na mbere ndĩrenda gũcoka ũhoro-inĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa ũrĩa Ngai anyanjĩrĩirie kũnjarĩria na akĩnjĩra nĩ ngũkũhe ũhoro wanjũririe wĩ kana na rĩu tondũ nĩ nginyĩte hau nĩ ekũhe akĩnjia kũnjĩra ndĩrenda gũkwĩra ũrĩa huana na nĩ ngũkwĩra thiri itarĩ ndera mũndũ na thiri ĩno nĩ atĩrĩ niĩ rĩ ndĩ Ngai na hau nĩho nginya ithĩramu rĩũrĩire tondũ akristiano matiũririe Ngai nĩ atĩa maragia ũndũ magatũma ithĩramu rĩũre biũ ũhĩndĩ ũre biũ kĩngĩ ũre biũ tondũ matiendire gũkinyĩra gĩtina kĩa ũrĩa Ngai ahuana
na riria njiraga horo wake ri no haha mumenye ni uguorio ti kiria ni uguorio na guorio utwaranaga na Biblia ungeigua guorite gutwarana na Biblia umenye ucio ti uguorio akijira ni ri ni ndi Ngai umwe na thiini wakwa ri ni utatu wikuo no utatu uyu ri ni kiugo thiini wakwa no theru wi thiini wakwa na nie ndima nie njutagwo ma niguo anjirire akinjira thiini wa utatu ndirenda gukwira atiriri nie njutagwo ma nake uria twitaga Jesu ri eta ucio ni gwitwo no ritwa riake ni kiugo ritwa ria Jesu ni kiugo na Jesu aheirwo ni undu wa kumbirwo mwiri ni undu wa kumbirwo mwiri otoria we waciarirwo ugitwo Isaac ndwetirwo Isaac macio ni kuigirirwo witagwo ake riu ringi Karanja ugitwo Karanja aciarwo Jesu reke nyambe njoke na ndigathie na ihenya riu ni anjira we etagwo ma na thiini wake ni kuri kiugo na thiini wake kuri no theru riu ucio niguo tatu ma uhoro utheru ungigarurania no uge uhoro wa ma mutheru ranyita uhoro wa ma mutheru Ngai na Jesu na roho ni ranyita uguo haya akicoka njire ni ndakwira uguo ni ngiumba mundu ri ndamumbire ahuanaine nani na ngiuga ni ngumba andu mahuana tani kana makiuga no tatu ucio ni tumbei mundu uhuanaine na ithui andu aigire andu ndaigire mundu na ndakwira re to kiondo ni gigutharuranio giothe kiambwo ringi ni gigutha tondu uhoro andu mahetwo makaheo makirugarugagio aigire atiriri ni tuthome niguo ndigatuike ni ndiraria ta ni tuthome kiambiririe 26 ni wo guthoma kiambiririe 1 26 no ndikahora waria kiugo kimwe gakira ningi Ngai akiuga atiriri ni tumbeni andu matarie ta muhianire witu basi aigire andu okoro kwi Biblia ingi itaurite wega muno ri andu ni matwire tondu aigire andu mahuana ta muhianire wao thie na mbere actually muhianire witu mahanane na ithue nao mathage ciunguyu cia iria-ini abotigire hau mahanane na ithue ni ndiramwire njuragia Ngai ciuria na ngwiciria nikio anyendete tondu ndamuria ni anjiraga ngimuria atiriri kuhanana womba mundu ahuanaine na andu mahuanaine nawe ri ni kuga atia akinjira ni ri hindi andu aigire ni tumbei andu mahanaine na ithui ri ndambire uria ni urona ahuana uguo ndakwira ahuana ndambire mundu umwe no thiini wake kwari uwiri mundu ni uwiri ni kiwiri no Ngai ni utatu nuranyita ambirwo mundu umwe no thiini wake ri kwari mundu ombirwo na nafsi igiri riu nuranyita ya mutumia na ya mundurume nafsi ya mutumia na ya mundurume ombirwo mundurume niwe wombirwo aire tuge ni mundu wombirwo no thiini wake kwari kiwiri no kwa Ngai ni kiutatu tukiuge oguo riu ni orandariria kigere ni ndombire mundu no thiini wake ni nafsi igiri na riria ombire mundu ucio ri riu aroneke ari umwe no thiini wake ni aya muthuri na mutumia ni tugi oguo na riria ngituthibia ngikiheaga uhoro na riria abikire akiheo ucio riu niwe waheirwo wathani na andu angi ni njigua makiuga ati hawa ndaheirwo ndariho
hawa arĩ ho makĩheo wathani makĩheo sheria yani indo ciothe na makĩrwo nĩo megũthiĩ tathoma hau thĩ nĩ ũkũigua ũrĩa merirwo na nyamũ iria irĩ na njoya cia rĩera-inĩ tacokera hanini hajoke thutha ningĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ nĩ tũmbeni andũ matariĩ ta mũhianĩre witũ mahanane na ithuĩ nao mathage ciũngũyũ cia iria-inĩ nao mathage ciũngũyũ cia iria-inĩ ti Adamu wiki berirwo arũme nĩ mũgũikara thĩ mũthikĩrĩrie ti Adamu wiki berirwo nĩ aya mombirwo mahanaine na Ngai na nyamũ iria irĩ na njoya cia rĩera-inĩ na nyamũ cia magũrũ mana na nyamũ ciothe cia gũkũ thĩ ogwata kanyamũ ogothe gatambi karĩa gatambaga thĩ we Ngai agĩgĩtũma kũgĩe andũ matarĩ ta mũhianĩre wake we mwene Ngai na hĩndĩ aratũma kũgĩa andũ rĩ marĩ o thĩinĩ wake matirĩ maroka kũmbĩrwo kĩrĩa rĩu tondũ mũndũ ũyũ guonaine na Ngai rĩ ndonekaga koguo ombwo rĩ aikaririo ta Ngai ndonekaga na ndarĩ rĩtwa rĩngĩ etirwo mũndũ ndetirwo Adamu etirwo mũndũ ũrĩa ũhuanaine na Ngai na rĩrĩa Mwathani rĩu arĩkirie kũmba indo mũndũ nĩwe wa mũico nĩombĩte indo ciothe nginya nyamũ na kĩ rĩu nĩ kwĩroragwo we nĩwe ũgũkorwo wĩ mũthamaki wa maũndũ maya mothe na rĩu kwarĩkĩrĩra rĩ Ngai agĩta kũinamĩra to ti gũikũrũka tondũ magũrũ make maratuĩka me gũkũ thĩ na kũrĩ igũrũ atĩ nĩkuo gĩtĩ gĩake kĩrĩ ngwĩciria nĩ kũinamĩrĩra inamĩrĩirie ũguo akĩoya tĩri akĩũmba nĩ tũthi hau kĩanda wĩigwe haha mũgwanja igĩrĩ mũgwanja hau nĩ waigua ũcio wa mbere nĩwe wombĩkire ũrĩa wahanaine na Ngai hau tũtige gũtukania ũrĩa wahanaine na Ngai nĩ arĩkia kũmbĩka na aheo wathani wa indo ciothe tũigue ũngĩ wombirwo tena igĩrĩ mũgwanja nake Jehova Ngai akĩũmba mũndũ na rũkũngũ rwa thĩ nĩomba ũngĩ na hĩndĩ ĩyo aromba rĩ ũngĩthoma haha kĩanda nĩ ũraigua atĩ wĩra wothe nĩ warĩkĩrĩire he handũ haha Sabato ĩtũraga ĩraga andũ msifanye kazi siku ya Jumamosi Mungu alipumzika lakini ũngĩthoma haha rũgongo hanini ũkũigua atĩrĩrĩ thikũ ya gatandatũ nĩ thikũ ya mũgwanja kana nĩ gatandatũ akĩhurũka kana tũthiĩ hau nĩguo ũtũmenye aho igĩrĩ mũgwanja hau rũgongo igĩrĩ thoma igĩrĩ o igĩrĩ kuma kĩuma ĩmwe tũigue igũrũ na thĩ gũgĩkĩrĩka o kũrĩka ona mwaranĩrie wa ũingĩ wothe wakuo naguo mũthenya wa mũgwanja Ngai agĩkorwo arĩkĩtie wĩra ũcio wake arutaga wa ũmbi nĩ arĩkia wĩra wothe Ngai nĩ arĩkia na mũthenya wa mũgwanja tũigua hurũka haha kĩanda hau mũgwanja rĩ nĩ aruta wĩra ũngĩ nĩ anjĩria ningĩ kũmba mũndũ ũngĩ hau rĩu andũ nĩ matige kũhenio tondũ kwĩ ũhoro pati ya kĩroho na ya mwĩrĩ Ngai nĩ arĩkĩtie pati ya kĩroho nĩ wahurũkire ti atĩ mwĩragwo mũtikarĩe irio mũthenya wa Jumamothi mũtikarute wĩra mũthenya wa Jumamothi tigai gũtukania andũ nĩ matige gũtukania ũhoro wa Ngai na ũhoro wa mwĩrĩ na wa roho nĩ megũte andũ mũno Ngai arĩkirie kũmba ũyũ mũndũ ũhuanaine na Ngai rĩ na akĩrĩkia kũmba indo ciothe rĩ ciombĩkĩire thĩinĩ wake rĩu nĩguo cicoke cioneke reality rĩ nĩ haha mũgwanja ombire mũndũ ũngĩ nĩ tũigue ũhoro wa mũndũ ũcio tũthiĩ igĩrĩ mũgwanja nake Jehova Ngai akĩũmba mũndũ na rũkũngũ rwa thĩ agĩcoka akĩmũheherera mĩhũmũ abotigio hau nĩomba mũndũ na rũkũngũ rwa thĩ tũkiuga ũguo rĩ nĩ andũ aingĩ nĩ mathiĩte cukuru na makamenya nĩ kũrĩ handũ ciana ithia ikagĩra ndoro ikomba mũndũ niĩ nĩ ngĩkĩtie ndekirie ũguo ikomba mũndũ na ũkamwĩkĩra tuoko ũkamwĩkĩra kila kĩndũ na akoneka nĩ atuĩka mũndũ Ngai nĩguo ekire
akiumba akinyita rukungu akirukumba agithondeka mutwe agithondeka ciende agithondeka kila kundu na riu umbi wake ri munene to ni athondekire nginya mahuri nginya nyongo nginya akiingiria na kuu na akiumba nginya mikiha na akiumba nginya thakame ya mundu uyu na akirikiria maundu mothe nginya maitho nginya kanua guciona magego no ekiririo hindi iyo na riri ni tuigwa riu ni kumbwa rombo uyu wa keri mundu uyu aratuika ndari undu angiahotire arikirira ri ndari undu angiahotire ona mbitwo guo ona hetwo muoyo wa mbere nyambe njuge ahetwo muoyo wake na ngoro yake na meciria make nafsi yake no ndingiarutire wira nginya riria uyu wombirwo hwanaine na Ngai aharurukirio agioka agikirirwo maniuru-ini thoma hau aya kimwehere mihomo ya muoyo no igwa uria ni muoyo tondu Ngai githi ti muoyo uria wombirwo ri ari muoyo uria wombirwo hanaine na Ngai riu oka ekanwa-ini ka Ngai niguo ahuhiririo kuri uyu wa ndoro agikihuhiririo Biblia hau kiande ni tuguthoma akiahuhiririo ri arika kurikiriria kuhuhiririo ri agituika nafsi hai tathoma wigwe haya naguo mwena uria riua rierathagira ngathi muno micokera hau nake Jehova Ngai akiumba mundu na rukungu rwa thi agicoka akimweherera mihomo ya muoyo mihomo ya muoyo na marima mainiuru nake mundu ucio agituika mundu wi muoyo basi niho ngwendaga hau hindi ria arikirie kuhuhiririo mihomo ya muoyo ni mundu uyu wahuanaine na Ngai ahuhiririo ri akiingira ndoro-ini ino ri mundu uyu wa ndoro niguo atuikire wi hai akianjia kuika uguo akiona haria mundu akiona akianjia kuigua ni ahutire akianjia kuigua akaigua munungo akaigua ona guguru no eke uguo kuigua rugari macio mothe no riu ri haha mundu uyu wombirwo na ndoro ri niwe wehe uria wombitwo na kuma iguru ri etagwo mundu ndetagwo Adamu etagwo mundu Biblia iramwita mundu no haha Adamu ri ndiu kana ni Adamu weheire ritwa riu hau ndi ndathoma wega tondu Adamu no waheire kila kindu maritwa koguo hau ndimenyaga no gwiciria Ngai no akimwitire Adamu gwiciria no Ngai wamwitire Adamu ni Ngai ni guthoma ndige gwiciria uyu wa ndoro niwe witagwo Adamu na uyu wa ndoro witagwo Adamu ri ni waigua ombitwo na hakiri ciake na kila gina muoyo wake muoyo ni thakame no muoyo wa uria ri ni roho kwi tofauti uria muoyo wa uria na muoyo wa uyu na nikio wonaga mundu angitemwoire mundu ni agukua kuaga okorwo ni ngoro mundu arwara ri kana aguthwa handu tuthikagiria kana ngoro iyo haha koguo ari na ngoro yake na muoyo wake kila kindu kia mundu ucio ari nakio gitumi kiajarie maundu maya mothe ri nginyirite ri gukumwira uria kanitha wagwire mundu ucio agitura menda-ini na Ngai na hau kienda ungithoma ni ukuigua ni atwarirwo Eden thoma aha tuthi nyanya aya nyanya riga atiriri ikani nyanya ati niguo mwana uria riua rierathagira Jehova Ngai agithondeka mugunda muigire o kuria gwetagwo Edeni na akiuhanda na niho muti o wothe wa kwendeka na niho muti wothe wa kwendeka ukionwo na uria mwega wa kuma irio naguo muti wa muoyo ukagia o mutunda ucio gatagati o mugunda ucio ukagia o mugunda ucio gatagati riu haha niho hari uhoro uria muritu tondu thiini wa maundu macio waigua ri
matwaranite wa kiroho na wa mwiri riu haha wa mwiri ri niguo andu marutirwo no wa kiroho matiarutirwo tondu mugunda wa Eden tuiguaga wa ndu akire Israeli kana wakire ni wari kou no mugunda uria wa mari kana mugunda wa muoyo ri wa Ngai ri ndukoragwo na kou kana na kou gukoragwo kuriwe wona we wakorwo ni muiguanire na Ngai mugunda wa Ngai ni ngoro ya mundu koguo na thiini wa miti ino iri ri thiini waku miti ino iri koragwo thiini wa mundu na niyo ono muthi uyu Ngai athanite muti uyu wa kumenyana wega na uru ndukariyo na riu tondu athanite muti wa kumenya wega na uru ndukariyo ri hau niho Adamu erirwo akirwo atiri miti ino iri miti ino yothe ni ndagwitikirio rie no uyu wi gatagati wa kumenya wega na uru ndukanarie na riria ukaria no gukua gakua na uyu wa muoyo ndigwiciria ni ekirirwo watho no uyu wa gatagati wa kiria wa kumenya wega na uru niguo heirwo watho ndakaneke athe ndakanaure nake mucukani ri kana shaitani Lucifer ri shaitani ni programu ingi nene Ngai ariteithia twarie kana ringi ono Ngai uri ari akenda rimenyeke shaitani ri ari mukerubi munene muno kuri iguru ungithoma thiini wa Ezekieli thiini wa Ezekieli tuthome hanini niguo ndirida tukinyire niguo tukinyire riri uhoro wa kanitha haria makanitha haria magwirire na ni uhoro munene ndiuka ni uguthira umuthi no Ngai haria tugukinya no andu ni mekwenderea tondu kuri andu tha ici mathikiriirie muno na marenda kuigua makinyo na ni njui riu ni manjiririe gukinyukia ni mekurutwo makirio na kuri uri andutitwo tondu ni megukinyira Ngai okay tathoma hadini wa 28:14 28:14 waya tegani kuliko niguo andu aria marenda Ezekiel first I mean Ezekiel 28:14 when we niwe wari mukerubi mutuirie muitiririe maguta uria waitanagira wagitanagira na nie ngikuiga wega na ugikorwo uri kirimaini kiria kiamure kia Ngai abotigire hau ni muigwe tondu andu mathakaga na shaitani shaitani ri ari mukerubi uria wari mwamure ndagaitiririo maguta agacoka agatwarwo kirimaini kiria giaki hau kirimaini kiria kiamure kia Ngai kirimaini kiria kiamure kia Ngai ni muraigua horo wa shaitani Lucifer etagwo Lucifer hindi iyo ari mwamure na agaitiririo maguta na agacoka agatugirio agatwarwo kirimaini kia Ngai thoma hau kienda kirimaini kiria kiamure kia Ngai nawe ugicanga kindu kundu guothe uthiurukiirwo kana uthiurukiirio ni mahiga mekuhenie ta mwaki na riri kuma muthenya ucio watuirwo muthamaki rugama hau atuirwo ki muthamaki Lucifer ucio mwitaga cindwe ngome eno mukimwitaga kuai ngoma angema maigaga kuai ngoma shaitani ndangikua shaitani murangeire maguru murangeina tuura kanyage shaitani ye noigua ni muraigua horo wake ari muthamaki ngina mbere haya okay tuma 14 wambire ukuone okay muthamaki waikaraga na riri kuma muthenya ucio watuirwo muthamaki waikaraga wi mukinyaniru mithiire-ini yaku tambo tigire hau
riu reke ndimwire tigai kuga ati haha ati ni turi ahonoku Shaitani ari mukinyaniru mithire-ini yake Ngai ni orari uhoro ucio ari mukinyaniru mithire-ini yake yothe he rwimbo akorino twainagai na unyitirire hau aiga atiriri tigai kuhenania mukiuga mwina roho ndahakikaga no inyue ni muhakagwo reke ndimwire andu ni matige kuhenania makiuga ni ahonoki okorwo kuri mundu honokete ni Shaitani ahonoke uria muhonoki number 1 kana mwitikia ndikwiga muhonoki mwitikia ni Shaitani kwanza handu hangi maandiko maraiga aetikitie nginya kainaina tigo gwe inyo mwitikagie na mukaruga mukaiga ndi mwitikie na mukanjia kuona ri murietikia ucio ri Lucifer na ndiraiga timko mugathirie ndiramugathie ndenda kumwira Lucifer uri ahana no ri amuthekagirira inyue ahonoki no ri amuonaga mwituhu mutari undu moe mukiheana uhoro wake oguo ri athekaga akengaurira tondu gutiri undu atoi gutiri undu atoi thie hau aya o nginya hindi iri uhoro utari wa thingu wambire kuonekana thiini waku hindi iri uhoro wa thingu kiangi thiini wake ndwari na kuu uguo thiini wake ni kugwa cimbukire uhoro uri utari wa thingu tondu uria wonjorithie waku uingihite nikio waiyurire maundu ma uhinya thiini waku akihura wonjoria wake ni waingihire tondu hindi iyo ni anjiririe kwaria na araika yani kuonjorithia uhoro wake agie na gikundi giake ukero uhinya ugikorwo wi muingi tondu wa uria wonjorithia waku uingihite nikio waiyuire maundu ma uhinya thiini waku ugikihia tondu ucio guikitie otha kindu kigwatie thahu ume kirima kia Ngai na wewe we mukerubi we mukerubi uyu ugitanagira no ito nginya kugitanira ni agitanagira no muthi agitanagira na maheni na maundu maingi ninguninite ume gatagati-ini ka mahiga macio mahenagia ngoro yaku ni yatugiririo undu ni undu wa uthaka waku ugathukia ugi waku ni undu wa gukenga ri agithukia ni undu ari muthaka muno tigo guo mumucoraga eka mundu kena mutingo ena guku na hia gutire mundu wari muthaka kuri Lucifer na niki onaga ona mukimwikira kamutu oguo mukiuga ati herwe twainaga atiriri Shaitani ni muhote Shaitani ndari kiongo wo wazini mwamumunya ni mwamumunya no igua ati ari na riri muingi tothie hakiada haya ngoro yaku ni yatugiritio ni undu wa uthaka waku ugathukia uge waku ni undu wa gukenga atondu ucio ni nguikitie othe teri-ini na ngakwaragania mbere ya uthamaki niguo makuone hau niho ndirenda kwamba hau teri-ini thutha wa Ngai ririo nithe mwitugirio na mwitio ni undu wa uthaka ucio no nene ucio na ki Ngaiga ni amwikirie akimwikia guguikio teri-ini koguo aikirio teri-ini na teri-ini ri no kuo kwarutirwo mundu bas teri uyu no kuo warutirwo mundu aikirio kuri mundu no igua na tondu Lucifer gutiri undu atoire ke ndimwire ri hindi ria ada gwa cabinet ya iguru igiritwo bei mundu huana ta ithuĩ ri riria obirwo na kirehwo na ngigikirwo mihumu ri uyu wa ndoro ndoro ino ri no yo yaikirio Shaitani munyite hau nake uyu woka ri aikio ndoro-ini iyo no hakienda haraiga atiriri handu haraiga atiriri
Gobini haria tukwaragia 26 makihe wathani muthie mutorie thi githungu kiriga na muitici ndio githungu githweri wega no iraiga atiriri muthie mutorie muciare mutorie thi yes niranyita muciare mutorie ki thi andu ri tukarutwo Adamu oka agiciara Hiri agiciara ki macio ti mo Ngai aragia uhoro wa maciaro maria arenda maciarwo aragia uhoro wa maciaro magutoria uyu mucukani na maciaro magutoria mucukani ri ungirora Agalatia 5:22 ri ni ukuigua maciaro maria twendagirwo tuciare tuihurie thi tondu maciaro ma mucukani ri ni eguciara uirue uragani juu kurumena icio ciothe ni aciaraga mucukani no nake Ngai ri akiona riu nani ni ngutuma uri uciara maciaro magutoria maciaro macio maku na Adamu riria arehirwo kundu kungu-ini akiumbo ku Shaitani ari na nikio muonaga ithuĩ mwiri uyu ri ndamwira mwiri uyu ri niguo Shaitani akoragwo na Ngai no ku akoragwo mĩtĩ ĩno nĩ mwanyita rĩu nĩ mĩtĩ ĩno ũrĩa warĩ kũrĩa Eden mĩtĩ ĩrĩa yarĩ kũrĩa Eden rĩ nĩ Ngai na Shaitani akĩra atĩrĩra ũyũ ndũkae kũrĩa tondu riria karia ni gukua gakua no uyu wa muoyo ri ndangirĩrĩirio no ndigucia ni eritwarie no ni erirwo uyu ndukae kuria umuthi uyu ri thiini waku ri na thiini reke njuge thiini wakwa ri kwena mĩtĩ ĩrĩ no uyu mutu umwe ri niguo ndĩrenda ndikae kuria matunda maguo ma maheni njuku icio nicio na andu ni maikaga atiriri ingiri Adamu ningiahotire ndingiarire muti ucio no uriagwo o muthenya muti ucio uriagwo o muthenya no mundu aria agakua riu ni tuthie riri ni twambe tutigire uhoro ucio hau ni mwamenya mugunda wi thiini waku na thiini waku nikuo kwina mĩtĩ igana iri wa muoyo-ini na wa kumenya wega na uru Adamu ri ndari amenye wega na uru munyiti oguo ndari amenye wega na uru Adamu endetwo amenye wega tu ndangĩamenyire uru ni kuga atia no riria atuire na Shaitani ni muru muno tondu endire atonya thiini wa nyoka endire akorire Adamu akimwira atiriri na ndiraiga Adamu tondu Adamu nowe mutumia mutige kugayanagie muge mutumia niwe wehirie ni Adamu wehirie tigai gutinda mumenete atumia hau Adamu niwe wehirie tondu riri umenye niwe wehirie hindi ria ombirwo akirika ri aikarire uguo ario na nafsi ya mutumia thiini wake na riria Ngai arorire akiuga atiriri mundu ndagirwo ni guikara uu reke tumuthondekere mundu mahuanaine nake ti mundu ti nafsi ingi nafsi iyo niyo yarutirwo nyama ici ikirutwo na ihindi tuigua ciarä arutirwo haha mbaru-inĩ nĩ ũrenda kuga atĩ mũtumia tu nĩwe warĩithirie mũthuri mũtumia ndarĩ na thĩna mũtumia ũrĩkũ na mũtumia nowe Adamu mũtumia nowe Adamu tondu Adamu hindi warĩkie kũmbĩrwo kĩrĩa mũtumia rĩ no amenye mũtumia ndekirirwo mĩhũmũ tondu mĩhũmũ ĩrĩa yarĩ na Adamu rĩ nĩ iganĩte ni tondu handu nĩ hakuona confusion nene muno angĩ makoiga Adamu no ahetwo responsibility ya mũgũnda rĩu thikĩrĩria ũhoro na ũhoro umĩte kwĩ Ngai ndumĩte atĩ o haha Bibilia-inĩ ĩno nĩ direction ũhoro ũrĩa Ngai araheana mũtikae kuga ndĩraruta na kũu direction ĩ haha ya ũhoro ũcio ndakwĩra nĩ Ngai wanjarĩirie na akĩndarĩria ũhoro ũyũ na riu ri na ndera andu mathikiririe maigue kana ni urahitania na Bibilia ugurio uyu ndi naguo ri kana ni urahitania na Bibilia Adamu ri akoma hindi ria kuri iguru ndunaigua o mombirwo mari eri tondu Ngai ingi ni tuombeia andu mahuanaine
Koguo na mutumia ri ahuanaine ona Ngai no thiini wa mundu uyu umwe ri tondu Ngai agerekanitio na mundu rume Ngai agerekanitio na mundu na riu ni ndaigua guuri ungi o tukiaragia ati mundu uyu ri obitwo mutumia ri ni nafsi ya kanitha na kio ni Jesu na kanitha niguo ndaigua thaa ici tukiaria Jesu na kanitha na nio mokire makiingirio thiini wa mwiri uyu na riu maingirio thiini wa mwiri uyu ri kiroho-ini ri mugunda wa Ngai ri wi thiini wa mundu no hecekari ri ni mukuona wi Jorodani wi gorogwo wiku ni kuku matwarirwo Garden of Eden ndiragwo ina kuria hecekari no kiroho ri mugunda wa Ngai ni ngoro yaku ni ngoro yaku mugunda wa Ngai ni nie na ni herirwo atiriri athia urimage tondu riri thiini wa muti uyu wa kumenyana wega na uru kana Lucifer ri ari o thiini waku na ni araciara maciaro moru wira waku ni kuhota maciaro maya maraciarwo ni ngoma wiru oka kumunya maheni moka kumunya uguo ucio niguo wira wa uria ahetwo na Jesu muthamaki Ngai ni eguteithia ona okoro ndiri kanitha nie ndiri kanitha ona ndiri waciriki nie ndiri waciriki no ndenda ugithe weru nduri muciriki wakwa thaa ici onawe ona aria maratwirorera ona ni ndiri muciriki na muciriki wa riri wa ucirika wa iguru handu haigite ati Ngai ni mwega ni atumire tukorwo turi a ucirika wake koguo kanitha wothe wi haha kanitha wi haha ugithe we muhonoki we na nyambe njari uhoro wa uhonokio ni kuga atiriri andu othe ni mahonokirio othe nginya murogi o nginya muici ni mahonokirio tigai kwigamba honoki mukiuga ndi muhonoku aca ona muragani ni muhonokie ona ne guthii handu na arute wira ni muhonokie na thaa ici twi nawe ri andu othe mbaraiga ni ahonoku no he tofauti ya kuhonoka na gwitikia okorwo ni gwitikia uhoro uyu wa ma no urumirire Itoregi mugira ne honoku no matirumagirira uria ni kuhonoka ni kwa andu othe koguo tiga gutinda ukiuga wi muhonoku nginya shaitani akorora guo ni guguthekerera aguthekerera tondu ni oi kuhonoka na gwitikia ni atia nikio moini wa rwimbo igire reke nginya ciiko cianyu cionanie kuna muri ahonoku ona Jesu akimera atiriri mwendane muno niguo andu othe mamenye muri arutwo akwa riu kanitha ni yagwire reke ngikwire na ni ndenda kuga haria yagwirire riri we Jesus my Lord kanitha mugaga kanitha wa mbere ni uriku kanitha uria wiragwo ati ni ugakorwo na hinya kuri wa kiambiriria kuringana nie na ugi wakwa uria ndari na gwitanangia kurutwo ni Ngai ri nie ndaigaga kanitha wa mbere ni watumu niguo nie ndaigaga aina guo gwenda kuwa nacoka ndona ndauga ari na ndire sure ni ngugwa riu andu othe niguo moi kana andu aingi niguo moi na to ni nju kuri andu mahetwo horo ni Ngai ni hakahinda magite maguka handu ta haha ni Philadelphia tini nyiki kuri andu mahetwo ni Ngai ni kuhithwo mahithitwo na kuo uguo magiuka haha ungigua kanitha uria urakana mwaki riu twi nawe tiga makanitha ma andu kanitha wa Kristo Jesu ariwe na niwe mutongoria wa kanitha ucio ti mutongoria wote Bilha riu ni mutongoria wa kanitha fulani ni kanitha ungitigo ucio agetagwo kanitha waku ni najuga andu akwa mburi ciakwa ng'ondu ciakwa ndiragia atiriri ng'ondu ciaku wacirutire kuwe na ng'ondu cia Jesu Kristo akwirire mutharaba-ini agitwo thakame ni undu wa ng'ondu ciake ucoke uge ng'ondu ciaku we wi ng'ondu yao ukiuga ng'ondu ciaku we ri pastor ri wi ng'ondu yao ukiuga uria niwe ng'ondu yaku ri we wi ng'ondu yao ya Kristo we nduragitua Ngai ugo ithuothe turi a Kristo na uretua we niwe muriithi we no uria ni ng'ondu uria ni ng'ondu
no we wi mũrĩithi ũrĩa wa ma. Jesu akakiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ mũrĩithi ũrĩa wa ma na arĩa megũka thutha wakwa rĩ nĩ aici na nĩ oragani. Ahunjia reke ngwĩre kanitha wa Mwathani rĩ nĩ ũkuona ũhoro ũthiĩte atĩ pastor iheo nĩ ici ithano irarũgamia kanitha ũcio na kĩheo kĩa pastor nĩ kĩho gĩtagwo kĩa mũrĩithi. No kĩheo no ũndũ ũyũ wakire atĩ bishopu akibishopu metagwo atĩa Nyakinya kwĩna Reverend Doctor. Na angĩ maketa kĩ? Apostle. Nĩ ona ndingĩmenya aciothe hatirĩ kwanza nĩ wanini mũno. Nĩ wanini mũno kũrĩ kĩheo kĩa pastor. Okorwo wĩ pastor mũnini ũmenya ũrĩa wĩtuĩte mũnene nĩ Lucifer. Nĩ Lucifer maĩtagia anga bishopu. Nĩ bishopu kitu gani arĩa mararũgamia kanitha wa Ngai me thĩinĩ wa Efeso 4 iheo ithano. Oguo angĩ nĩ kwĩta ti gwĩtwo. Nĩo moĩ ũrĩa nĩo moĩ no matwĩrire no niĩ njũĩ iheo ithano na kanitha ũyũ wa Mwathani rĩ ndũrĩ na mũtongoria ũkwĩrwo ũrĩa nĩwe ũratũtongoria tondũ maratongorio nĩ Mwathani Jesu Kristo anyitĩte mũthĩngi. Thoma thĩinĩ wa Korintho ũigua ũrĩa areka rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ ona gũtuĩka harĩ handũ ndĩrenda twambe tũrĩkĩrĩrie haha kanitha harĩa wagwĩrĩire. Kanitha wa mbere rĩ warĩ na Adamu na nĩ tuona twaguũrĩrio haha twĩna inyuĩ haha atĩ kanitha waimire kũrĩ igũrũ ũgĩũka gwĩkĩrwo mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Kanitha hĩndĩ ĩrĩa wakĩrirwo thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ rĩ wa Adamu rĩ Shaitani akĩmenya kanitha nĩ yoka. Kanitha nĩ yoka kũnyananga na rĩu no njaririe ũrĩa ngwĩka ngethe nyamũ ĩrĩa njũgĩ mũno thĩinĩ wa nyamũ ciothe nyingĩre thĩinĩ wayo ngĩhenie mũndũ ũyũ. Akĩrora nyamũ ciothe ciothe akĩona nyamũ ĩrĩa ĩ ũgĩ no nyoka. Akĩingĩra thĩinĩ wa nyoka agĩkora Hawa na ndaiga no Adamu bakorirwo. Mũtigacoke kũhũthia atumia ũguo. Mũtigacoke kũhũthia atumia ũguo. Atumia kwanza nĩ kĩndũ kĩa bata Ngai eriga nĩ ekũmahũthĩra atumia nĩ kĩndũ kĩa bata. Tigai kuga atĩ makanitha mangĩ na matirekaga atumia mahunjie. Marangagĩrĩrio thĩ ũguo matingiuga ũndũ na nĩo mena ũhoro. Ihinda rĩrĩ nĩo Ngai arenda manĩrĩre monanie ũhoro wa kanitha ũrĩa ũtariĩ. Adamu hĩndĩ ĩyo Shaitani agĩũka kwĩra Adamu akĩmwĩra anga mwĩrĩtwo mũtikahe kũrĩa mĩtĩ ĩno yothe. Nake Hawa akĩmwĩra mĩtĩ ĩno yothe nĩtwĩtĩkĩrĩtio kũrĩa. Na nĩ mwara kũmwĩra atĩ mĩtĩ yothe nĩgetha ũyũ aitũrũre. Gatarĩ mwara mũno ona mũthĩ ũkategũka kwĩra ũgakwĩra nayo akaiga atĩrĩrĩ ũkairutu one kwĩitũrũra. Agĩkĩmera anga kwanza nĩ oiga nĩ anga aiga ndanaiga tu aiga anga. Nake Hawa rĩ akiuga mĩtĩ ĩno yothe nĩ tũhetwo no wĩ gatagatĩ rĩ nĩguo twarirwo tũcikeke atĩa kana ũhutia. Akĩmenya rĩu nĩ hĩndĩ njũkĩte no gũka aroka na wara ũcio wa nyoka ũngĩona ũkĩonio nyoka ũronio Shaitani wara wake ũkamenya haha hena wara. Nĩndoni haha hena wara wa Shaitani na rĩu ũkemenyerera. Agĩgĩoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ aramwĩra mũtikarĩe ũyũ na ndateng'erie kũmwĩra ambirie ũguo nĩguo aingĩrie ngoru. Akĩmwĩra atĩrĩ hau nĩho Ngai ambĩrĩirie kũrumwo. Hau nĩho Ngai ambĩrĩirie tarora hau ithatũ. Ezekiel. Kĩambĩrĩria ithatũ. Kĩambĩrĩria ithatũ. Kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa kũruma Ngai. Kĩambĩrĩria ithatũ cio. Arumagwo nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ mabishopu. Kĩambĩrĩria ithatũ cio. Pastor rĩ no nĩ kũrĩ pastor heki. Pastor original tondũ nĩ mekumĩra rĩu. Mwathani nĩaraigire kũmeheria othe arũgamie andũ angĩ a kũrũgamia kanitha wake.
Haya, kĩambĩrĩria ithatũ. Ambĩrĩria hau ĩmwe. Na rĩrĩ, nyamũ ya thĩ yarĩ na ũhinga gũkĩra nyamũ ya thĩ yarĩ na ũhinga gũkĩra nyamũ ona ĩrĩkũ thĩinĩ wa nyamũ iria ingĩ cia gĩthaka iria Jehova Ngai ombĩte. Na wekĩũria mũndũ mũka ũcio atĩrĩrĩ, anga Ngai nĩoigĩte atĩ mũtikanarĩe mũtĩ ona ũmwe wa mũgũnda ũyũ? Nĩndũigua anga. Nĩ wara kana nĩ ũhinga. Ũcio nĩ ũhinga. Ũngĩigua mũndũ agĩkwĩra anga, ũcio nĩ ũhinga. Ndarĩ no hinga. Nake nĩ mũndũ mũka agĩcokeria nyamũ ya thĩ atĩ nyamũ ya thĩ akĩmera atĩrĩrĩ, maciaro ma mĩtĩ ya mũgũnda ũyũ rĩ tũrĩetĩkĩrie kũmarĩa, no rĩrĩ ha ũhoro wa maciaro ma mũtĩ ũrĩa wĩ mũgũnda gatagatĩ rĩ, Ngai oigĩte atĩrĩrĩ, mũtikanamarĩe ona kana mũmahutie nĩgetha mũtigakue. Na ũmenye Shaitani nĩ mwarari. Nĩ amenyire nyoka ĩno no Ngai yombĩte, koguo na yoka he Adamu rĩ, ndakũmenya harĩa ndĩ. Ekuona nyoka ndekũnyona. No mũthĩ ũyũ twĩ nawe, Shaitani okaga agagwĩkithia kĩũndũ. Agagwĩkithia kĩũndũ agakwĩra iya. Ũkaiya agacoka akehera. Ehera rĩ, ũgetagwo mũici. Atarĩ ngoma. Ini ũgetagwo woi mũici ũrĩ. Ciana citũ kwanza cinyarirĩtwo cianake. Tondũ ekithio kĩũndũ rĩ, Shaitani akehera. Agetwo nĩ ũkona mũnyui wa bangi, mũici ũyũ, mũragani. No waigua nĩ Shaitani ũkire haha na eka oragana na iya na acoka ehera watigwo kĩrwo nĩwe mũici. Nĩwe mũragani. Ona ũkona nĩ acinwo nĩ akua. Nĩ mũrona ũrĩa ngoma ena wara mũingĩ. Na hunjia nĩ maregire kwĩra andũ ũhoro wa ma. Twaciarirwo tũĩ maũndũ matarĩ harĩa marĩ. Nĩ maũndũ megũtharurio mahutwo nguo. Gũkũrĩ andũ mararĩa itunda rĩrĩa ũmũthĩ ũyũ. Ti kũrĩ andũ. Onayo ngoro nĩ ũiguagĩra mũndũ ũru akĩrĩa itunda rĩu ũratinĩra. Okorwo nĩ ũrĩ ũiru thĩinĩ waku rĩ, akĩrĩa itunda rĩu ũtinagio karĩa no karĩkia. Nayo ũgakua, ndũrĩ kiugo kĩa muoyo kĩngiuma thĩinĩ waku no urutire matũhũhũ. Na nĩkĩo rĩrĩ thĩinĩ wa Hibirania, thoma thĩinĩ wa Hibirania 5. Okay, Hibirania 5, 7. Kwa tũthome kamũhari gake. Thome kuma 23 nginya 25. Tũigwe. 23 nginya 25. Ningĩ andũ acio a mbere nĩ aingĩ ao matuagwo athĩnjĩri Ngai. Matuagwo. Thoma wega ti matuagwo. Ningĩ andũ acio a mbere nĩ aingĩ ao matuagwo athĩnjĩri Ngai. Tondũ nĩ magiragio gũtũũra wĩra-inĩ ũcio nĩ ũndũ wa gũkua. Rũgamĩra hau. Niĩ nĩ njũragia Ngai kĩũria. Ngĩmũria atĩrĩ gũkua atĩa? Magiragio gũtũũra wĩra-inĩ ũcio atĩa? Tondũ Bishop nĩ akua nĩ agirio gũtũũra wĩra-inĩ ũcio. Aca. Magiragio gũtũũra wĩra-inĩ ũcio tondũ rĩrĩ nĩ mahenanagio, wahenanio nĩ wakua. Tondũ Adamu rĩ, githĩ nderirwo arĩa nĩ gũkua. Nĩ akuire mwĩrĩ o hĩndĩ ĩyo. Njokeria. Nĩ akuire mwĩrĩ o hĩndĩ ĩyo. Aca. Nĩ akuire mwĩrĩ o hĩndĩ ĩyo. Aliishi. Lakini ile kitu ilikuwa inatoka ni ya kifo. Aumerera. Ni imerera mũndũ ũcio no nĩ akuire kĩroho. Na nĩkĩo haha rĩo athĩnjĩri acio a tene rĩ, mabicobu acio kana reke ndĩmete athĩnjĩri tondũ nĩguo meragwo. Merĩtwo hau. Niĩ mabicobu ndiũ kũrĩa maraimire na maimire niĩ. Tondũ bicobu ndĩreciria nĩ mũthuri wa kanitha. Ti mũnene ũguo mũreciria. Andũ arĩa ogĩ na a Bibilia to meho nĩ maranjigua rĩ, nĩ magoka mamwĩre bicobu nĩ kuga atĩa. Reke ngĩkwĩre. Gĩkuũ gĩkĩ ũraigua atĩ nĩ magiragio gũtũũra wĩra-inĩ ũcio rĩ, tondũ mehia rĩ, marĩ itunda rĩrĩ kwĩhia kana kũrakara agakua. Rĩu maũndũ marĩa megũcoka maime kuo rĩ, no gĩkuũ. Mugage pastor witũ no akuire tene. Akuire tene mũraheo gĩkuũ mũnyuage ta maĩ.
na nikio gutari pastor kana reke ndige kugo to ni mariumira ni kuumirio nyumiritio ni Ngai niguo mapasta andu meigue memenye uria mahuana marugame matige gutura marumirire nyoka matige gutura marumirire muhianano nyamu na muhianano wayo hau hamu nyamu na muhianano wao ni handu hangi haraihu riu ri ni magiragio gutura wira-ini ucio ni undu wa gukua na gukua guku ni riri andu ni mehagia na nikio rona Ngai arutete mapasta guo na mabishop na makibishop ni muraigua ni maratharia na mageka maundu maingi moru tondu makuire tene mutura munyuithagio gikuo gutire muoyo tondu kiheo giki kia murindiri giki githini wa Efeso ri ni muoyo kiraheana ni muoyo no ti gikuo na tungiatauriirwo tene horo woyu wa Ngai no tondu twatauriirwo ni Adamu o uria wakuire tuturaga thiini wa Adamu karo guku kwi blackboard no Ngai ni aguteithia ni ndiraigua andu ni tugucamania na andu aria mekwenda niguo twendere ni ndire kanitha no mwoka ari kanitha wa Ngai ri wi hau na ni Ngai ni egwika uguo thiini wa uyu ni Adamu uyu ni Adamu uyu nena nda yake na ena maguru uyu nake ni Kristo Jesu ena nda yake hau nena maguru ra kira kindu ni muranyita uyu Adamu ri ni we ithe wa andu othe me haha nda-ini no ya Adamu no me haha nda-ini no ya Adamu ri Jesu oka ri etirwo gaturume akianjia kuga me niguo gaturume gaigaga tugondu tutu twathiite twaingirire guku ri kamwe gakaruga gakaigua ni mugambo wa gaturume kaimira ri ndi mwire ru haria kanitha uriri no nditima kanitha ndiraigua horo wa makanitha wa ng'ang'a wa njiru wa ni njitagwo wa njiru ni ndeigweta wa njiru bishop no ndete bishop ingienda no ndingita na ndingita ni murigwa ndireta Bilha wa njiru tondu mundu wina kiheo kiu tiambia gitangathaga agita twarutagwo ni pastor mwena ni ndimwendete muno wabici wetagwo pastor Ndegwa Christmas Ndegwa na ni ndimuciarite ndamwendete nginya ngiciara kana ngigeta Christmas aigaga atiriri waheo kana ri ti utindi ugikonania ugakahumbira uguo kaiga ukaimwa ni ndirahirwo kana gakahi ugakahumburania nuona ni kahi waheo kiheo tiga gutinda ugithi kwanagirira njitagwo ona matiendaga gwitwo ritwa ringi ati utari urwata gwite witagwo Isaka aiga na akacokera ni wariganirwo pastor meraigua mwiyambarario mwakuire tene mapasta na mabishop ate ona he ukumuhe title njoru acoke akuonde kandu akwire na brother ni uhuthirie muno ni bora utramenda twikire reverend gana ndekuga ni pastor thi mabishop na nywe mwetete baba mutheru mwetete Ngai nywe Catholic muketa tene nywa baba mutheru muketa mundu ucio baba mutheru muri anyite ni kirumi Catholic na Catholic ndi njega tondu ni yumiritie kaiga baba mutheru mwitaga ayangi uguo no makihitha ngoma akiona Shaitani akiona ni ekwihitha tondu ni amenyeka riu angire kwi reverend mumetage nginya kuria mametaga daddy niguo ngwenda gukwira atiriri kanitha ni mumeru mwende kana mutiende na ni uguthamaka thini wa kiria wa aigua ndona twenditi ruga ati ona tutinarikia kwanza tondu watho ri ni utuaga andu matari hinya athĩnjĩri Ngai anene thoma tu andu matari hinya weni na nyu muturage mu maurumiriire na matiri kindu matiri hinya watho tondu mathuritwo na watho
na marumagirira watho na watho ri nĩ tuaga mũndũ ũrutarĩ hinya watho nĩ tuaga mũndũ tathoma rĩngĩ ati tondu watho ri nĩ utuaga andũ matarĩ hinya athĩnjĩri Ngai anene watho nĩ utuaga iguai rĩu mũiguĩre Biblia ũrĩa raiga ũguo meho nĩ ũndũ wa gũtuo nĩ watho tondũ nĩ watho thoma hau kĩrĩa tũgũthomaga nĩguo ndĩkĩrĩrie mũigue kiugo kĩa Ngai na nĩkĩhute mabuku-inĩ maya mangĩ mabuku-inĩ maya mangĩ ona mathimũ rĩ gĩtirataũka ũrĩa hagĩgũtaũka haha Ahibirania Ahibirania ambĩrĩria rĩu hau mbere tũikũrũkĩte ningĩ andũ acio a mbere nĩ aingĩ ao matuagwo athĩnjĩri Ngai tondũ nĩ magiragio gũtũra wĩra-inĩ ũcio nĩ ũndũ wa gũkua nĩ twaheana ũhoro wa gĩkuũ kĩu rĩa makuaga no mũthĩ no kĩo marakua ĩndĩ we rĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa atũraga muoyo nginya tene nĩ ũndũ wa ũrĩa atũraga tathoma wega nĩ ũndũ wa ngwĩciria kũmenyera gũthoma NIV rĩu gĩkũũ kĩno ona nĩkĩo ngĩhingũrire we njikarĩte ingĩgathoma hingũra kĩo kĩu ũrahota anyway nĩ ũndũ wa ũrĩa ndona wega ndĩririkanie nĩ ũndũ wa ũrĩa atũraga muoyo nginya tene aikaraga arĩ mũthĩnjĩri Ngai atarĩ hingo agatigĩra mũndũ ũngĩ wĩra ũcio nĩ mwaiguĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa atũraga muoyo atũraga mũthĩnjĩri Ngai igũrũ na gũkũ thĩ atarĩ hĩndĩ agatigĩra mũndũ nĩ mwaigua mũndũ ũngĩ wĩra ũcio na reke ndĩmwĩre nĩ mekũngararia hau tondũ nĩ njũĩ mambarũrũkĩte ũguo mahũrane na niĩ na nĩ wega hũranai na niĩ ona mwenda kũnjũraga mũnjũrage tondũ inyuĩ athĩnjĩri inyuĩ nĩ inyuĩ moragire nginya Jesu nĩ inyuĩ mwamũneanire mwenda kũnjũraga ona nirĩ ngeriai hanini na rĩu rĩu gũtirĩ gũkua mũthamaki nĩ okĩte hĩndĩ ĩyo rĩ mwamũnyariraga ũguo tondũ arĩ na mwĩrĩ rĩu okĩte ena andĩki marũa marĩho ni na Farisai hinga ici andĩki marũa twende ithuĩ metagwo hinga ici rĩu no mũgarũrũkire rĩu mwĩnyihie mũtonye thĩinĩ wa kanitha wa Ngai na nĩ njũĩ Ngai nĩ amwendete nĩ egũka kũruta andũ ake amarute njĩra ciake rĩu rĩ nĩ mũigua aiga ndarĩ hĩndĩ agatigĩra mũndũ ũngĩ wĩra ũcio gagĩcoke wĩte bishopu ũnjĩre wĩra ũcio nĩ ũkũhete nani amekubia hiyo kasi kwanja tu emphasize wa kwĩta tondũ thikũ ici tondũ nĩ waigua hĩrĩa ararũgamia kanitha wa Ngai rĩ nĩ iheo ithano thĩinĩ wa Efeso korwo no ũthome rĩ Efeso 4 nĩ ũkũigua icio nĩcio irarũgamia kanitha wa Ngai na iheo nĩ ngũtarĩria ũhoro wa iheo icio hanini Efeso 4 mwariga kĩ ta botige okay wow ana mathaa maitũ matigĩthirire nĩ mathirire nĩ ũhoro ndũngĩthira ũhoro wagĩrire kwanza ndũngĩthira nĩ hĩndĩ rĩu wanjia kũgĩa muoto Efeso 4 kamuhari tambĩrĩria hau ĩmwe nĩ ũndũ ũcio rĩ niĩ ndũire njohetwo nĩ ũndũ wa Mwathani ndamũthaitha mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire na ũhoro ũrĩa mwĩtĩirwo mwĩnyihĩtie mũno na mũhoreire na mũkirĩrĩirie na ningĩ mũkiranagĩre mwendaine ndĩkenda nĩguo tũtherema kenda rĩu rĩ ciugo ici atĩ ambatire igũrũ to cia kuonania atĩ ona gũikũrũka nĩ aikũrũkĩte gũkũ thĩ kũrĩkũ ũcio waikũrũkire nowe ũrĩa wambatire igũrũ o igũrũ mũno nĩgetha aiyũre kũndũ guothe amina aiyũre kũndũ guothe tiga ikuga atĩ ndĩrĩtwo nĩ atungatĩria angĩ atĩrĩrĩ ũratwĩra ũhoro ũyũ no nginya kũgĩa na mũrĩithi gũkũ thĩ no nĩ waigua ambatire igũrũ na agĩcoka agĩikũrũka gũkũ thĩ koguo nĩwe Mwathani wa igũrũ na wa gũkũ thĩ nĩwe mũrĩithi wa igũrũ na wa gũkũ thĩ koguo nĩwe tũkũrũmĩrĩra ũcio nĩwe tũkũrũmĩrĩra na ũhoro nĩ mũnene rĩu okorwo mathaa nĩ mathira ũnjĩre ũrĩa tũgwĩka
Wow. Goshi no tukugea na gikaro kenge. Tondu ni ihinda ikinyu andu mahe uhoro wa ma na ithuĩ tũtingĩhingĩrĩria ũhoro mũngĩhingĩrĩria rĩ no ũkumĩra rĩu ndũkũhithwo rĩngĩ umĩrĩte kumĩra na ũrathiĩ ũrĩte thĩ yothe na reke nyambe ndĩmwĩre nĩ tũgũtigatia hau thĩ nĩ ĩrathira nĩguo kũratuĩka na nĩguo kwĩrĩtwo no reke ndĩmwĩre thĩ ĩno ndĩrathira ndinaiga thĩ ĩno thĩ ĩrĩa ĩrathira rĩ nĩ ya wĩhia na arĩa me thĩinĩ wa wĩhia megũkũnjanĩria ũguo na thĩ ĩyo ya wĩhia nĩhero ndĩgakũnjwo na igũrũ rĩthuthĩke na hĩndĩ ĩyo nĩguo mũrĩithi nake agaikũrũka na nĩguo rĩu kũrathiĩ thĩ nĩ gũkũnjwo yanjĩrĩirie gũkũnjwo nĩ maigua nĩ yanjia gũkũnjwo na arĩa megũkorwo me thĩinĩ meremereirie ĩrathiĩ ĩgĩkũnjagwo wakorwo wĩ thĩinĩ wa wĩhia unakunjanio na iyo yeherio thĩ njerũ nayo yũke ĩthamake yũke thĩ njerũ rĩ nĩ arĩa megũkorwo me thĩinĩ wa Mwathani arĩa megũkorwo maiguĩte mũgambo wake arĩa megũkorwo me thĩinĩ wa kanitha wake iyo nĩyo thĩ ĩgũtũra thĩ ĩyo nĩyo ĩgũthamaka koguo mũtikamake nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo na ma siasa tondũ waganu wothe nĩ ũroka kweherio mũthamaki ũroikarĩra gĩtĩ na ndiraiga ũhoro wa thamaki ya gũkũ thĩ mũthamaki ũcio Ngai Jesu Kristo mũthamaki nĩ aroka na nĩwe gũikarĩra gĩtĩ na nĩ egũthamaka bũrũri thĩ yothe ti Kenya thĩ yothe nĩ arathiĩ agĩkũnjaga tũkĩrĩkĩrĩria rĩ tũtirĩkĩrĩrie na ibuku rĩa kĩrĩa rĩa Abakorinitho Akorintho ntwambĩrie 21 Akorintho wa mbere 15:21 21 uyu amukuona atĩ nĩ mũndũ watũmire gũke gĩkuũ o ũguo ningĩ nĩ mũndũ watũmire kũriũka kwa andũ arĩa aku gũke onakuo bas reke ngugira hau no he handũ harĩ ũhoro mũnene mũno hau kĩanda ũrĩa watũmire kũgĩe gĩkuũ rĩ no nĩ Adamu amukuona nĩ mũndũ mwatũmire kũgĩe gĩkuũ ningĩ ũyũ ũngĩ nake nĩ watũmire kũgĩe kĩ muoyo no rĩrĩ gĩkuũ gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ andũ matiratarĩrio nĩ gĩkuũ kĩrĩkũ nĩ gĩkuũ kĩu kĩa ngoro hĩndĩ Adamu ehirie akuire ngoro hĩndĩ ĩyo na andũ matũra maciaragwo marĩ akuũ ngoro nda nĩ ciathira no ũhoro wĩ hau rĩu ningĩ mũnene mũno tũngĩwanjĩrĩria tũgũkĩe tikũina cama ũcio kanua andũ aitũ aya thangi mũno wangeria hera namba yaku wĩraga rĩngĩ mũno mangĩenda kwaria nawe o ĩrĩa Safaricom nĩ 0720 0720 644 173 all right aya etagwo Bilha wa Njiro uhoro na muingi na tukukuhe wothe Ngai nĩ gũikara kĩheanaga mahinda nigetha uhoro ũcio tuheane kuona ũguo nĩguo arenda na ũngĩona uhoro wĩ kũingĩha ũguo tondũ ndũmĩrĩri ciekuo nyingĩ mũno kĩhinda gĩkĩ nĩ kuga ndaraihanĩrĩirie na gũka so no wega andũ maikare meiguĩte na meharĩirie ona no ũĩ gũtakĩrĩ by the way gũtirĩ mũndũ ũĩ na he mũini wa rwĩmbo oigire no ũĩ ta njĩrai gũcoka kwa Mwathani na ũngĩkona ndũmĩrĩri ciaingĩha nĩ kuga no arashikinyia na ciroka mbere yake ũguo nake njĩra ona ndikanĩrwo ona ngari rĩa president yethiaga gũcera macagi-inĩ rĩ he ngari yahetũkaga ĩkiuga mumĩre president nĩ ekũhetũka rĩu rĩ yakĩhũthagĩra andũ arĩa megũthiĩ makiugaga ũguo rĩu nĩ inyuĩ mũrĩ andũ arĩa Ngai arahũthĩra nĩgetha mũharĩrĩrie kanitha tondũ Ngai ndaragĩra kanitha tu aragĩra kanitha mũharĩrĩku so thank you so much no tũkũgĩa na ihinda rĩngĩ na Bilha nigetha ũkĩathiĩ na mbere na gũgĩtũrĩkĩria ndũmĩrĩri ĩyo nĩ nene
na ithuĩ gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV tũtihingagĩrĩria ndũmĩrĩri ta icio tondũ nĩtũĩ nĩ Ngai warĩtie na kũrĩ aregi kũrĩ aregi makũregana moige tondũ na hĩndĩ ya Jesũ marĩ okuo ti hĩndĩ ba anyway niĩ ndarĩkia no rĩu ngũkwĩra kambuni ya Maryland Realtors Limited nĩ tũkĩnyitanĩte still nĩ ũndũ wa gwĩtigĩrĩra atĩ andũ a kũrĩa diaspora nĩ mahota kwĩgĩra na gũikaro itũra rĩao special rĩretwo Boston Ridge Kitengela kũndũ gũthaka mũno wĩ harĩa KAG University kuharũrũka ũguo kana wĩingĩre na thĩinĩ ũgũthiĩ around 30 minutes gatagatĩ ga Konza na Gĩtengera nĩho gũkora itũra ithaka Boston Ridge Kitengela itũra rĩrĩa tũkũharĩirie we wĩ diaspora nĩguo gũtigĩrĩra atĩ onawe nĩ twakũhe mweke nĩ support project nyingĩ au naho rĩu naniĩ njugĩte ngũhe andũ a diaspora no kaĩ ndirigĩrĩirie mũndũ wĩ Kenya kũgũra andũ hega mũno harendio 770 size ni 50 by 100 kũndũ kwega mũno by the way reke ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Konza Techno City ndika nĩ wĩrĩga kũgerera kuone ũrĩa gwakĩtwo ũguo kĩu nĩ kĩonereria kĩega gĩa kuga atĩ arĩa mekũgũra kũrĩa hakuhĩ na Konza meko mahana Kiambu rĩu wĩ Nairobi ũguo nĩ rũgito ũguo mwakorwo mwe among the beneficiaries no age gwaka tha ici wambi ũthimĩre wewe terere but he hĩndĩ gwoka we celebrate gwĩra ti wega kũgũra kũndũ gũkũrĩte gũra kũndũ gũkũre tondũ ũguo no ũguo maciaro ũkũrĩa manene so wewe kũrĩa diaspora wewe kũrĩa Gulf ona wewe gũkũ Kenya tũthira kũhingĩrĩria onokorwo project ĩno nĩ ya diaspora nĩkĩo tũramĩta Boston Ridge Kitengela wĩna mweke ta wocio gũkorwo ũkĩigithia haha na no ndĩragĩkwarĩrĩirie wĩ diaspora nigetha ũkĩhote na kũgũra na installment ũgĩgũra cash nĩ wega tondũ wagũra cash ni kwĩna ngari ĩrĩa ĩhotanĩrwo by the way ũguo wagũra cash ũraheo raffle ticket ya kwĩhotanĩra brand new Toyota Vitz na ona ũngĩkĩrĩha na installment rĩ wona warĩkia na ũkaheo ticket raffle ĩyo so ũngĩenda kũrĩha na installment deposit ũrĩgĩrĩra 200 icio ingĩ ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 3 thogora nĩ 470k only uhote kwĩgira na mũgũnda na thank you mũno makĩria kũrĩ arĩa mathiĩte na mbere na kũigithia project tũrahingũrire just the other day and of course thank you nĩ kũrĩ inyuĩ mwĩtĩkĩrĩte kũingĩra Boston Ridge rĩu kũu mũngĩthiĩ mũkũhe marĩtwa ũge haha nĩ Seattle haha hangĩ nĩ Alabama haha hangĩ nĩ California mwaingĩra kũu thĩinĩ inyuĩ nĩ mũgũtua itua mũgayanie kũringana na ũrĩa mũrenda nĩ broti 80 Ugenda kwaria na ithuĩ nĩ 0798 008 iyo nĩ namba yakwa ugenda kwaria na Mr. Maina niwe director wa Maryland Realtors Limited na nĩrakũashuiria atĩ taito cie tayari na tũrakuonia ũguo no transfer igwĩkwo namba yake nĩ 0720203721 wĩhĩka hĩke Boston Ridge nĩ gwetereire. Thank you.